Gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, kũrĩa andũ aingĩ meciragia gũka gũkũ gwĩkenia mũndũ arabatara gũkorwo na kahuba ka mbeca. Tugacera gũkũ tukienda kũmenya uma wa ndeto ĩyo na tukaranĩria na amwe arĩa mokĩte gwĩkenia hamwe na family ciao, o rĩrĩ tukuhĩrĩirie mambura ma Christmas. Mtu you enjoy, at least amecheza bouncing castle, kuna boats, ride boats, kuna hii castle mrefu, kuna merry-go-round, have fun, na kuna za watu wazima. Nimeona nileta watoto wacheze, at least wapate kutoa ile uchofu ya shule walifunga. O mũndũ aigua rĩtwa Uhuru Park rĩagwetwo, kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ nĩ atĩ gũkũ no ũrehire ciana ciĩkenie, no uma nĩ atĩ gwakinya nĩ ikeno gũkũ gũtikoragwo na mũthutũkanio. Tuthiũrũrũkaga ndagĩka 2 magana mau merĩ, na to mwana ũngĩkuo ona mũndũ mũgima, tu welcome kila mũndũ. Na kuona thogora wa indo nyingĩ nĩ ũcenjagia mambura ma thigũkũ makuhĩrĩria, tukenda kũmenya kana hihi thogora wa mĩthako ya gwĩkenia gũkũ Uhuru Park nĩ cenjetie. Biashara ikiongezeka bado bei ni ile ile, labda kwa hizi bouncing castles kubwa inaweza change kidogo tu peke yake. Just in case ithuĩ tukoragwo twĩna life savers na ithuĩ twĩ trained kũmamenyerera memaĩ-inĩ hĩndĩ ciothe nginya macoke haha. Na tondũ kwĩragwo mũtino ndũrĩ njamba, tukenda kũmenya makoragwo meharĩrĩirie atĩa mũtino ũngiumĩra. Tunapeleka mtoto hospitali, tuna care for the bill, juu sisi ndio tuko hapa tunafaa kwa standby. O kahinda-inĩ kau andũ arĩa marĩ na ũhoti nĩ morĩtio mateithĩrĩrie arĩa matarĩ na kĩndũ hĩndĩ ĩno ya mambura maya, handũ ha kwĩyũmbĩrĩria na ikeno na ndia, na arĩa aingĩ no gwĩkono ta mekonotete matarĩ na ũndũ mangĩkũngũĩra naguo. Tũraheana irio matũra matiganĩte thĩinĩ wa Ndenderu kũringana kanitha witũ harĩa ũrĩ, tondũ tũraheana irio makĩria kwĩ families makĩria ya 130, na nigetha tutigirire family icio matarĩ na ũhoti ũcio mũno wa kuona kĩndũ mangĩrĩa. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ mũtungatĩri George Kamau wa kanitha wa Ambassadors for Christ Fellowship mwena wa Ndenderu, hĩndĩ ĩrĩa gũtongoretie etĩkia a kanitha ũcio gũtuga arĩa matehotete na kanyamũ mangĩrĩa thigũkũ ĩno arĩ kĩonereria kĩa wendani. Nawe utarenda kũhũthĩra mbeca nyingĩ thigũkũ ĩno, nĩ wakiona kũrĩ na kũndũ kũingĩ ũngĩthiĩ na mũhuko waku ũbacĩrĩrwo, na makĩria kũrĩ ciana, ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũra ririkanaga. Rĩtana rĩnene rĩa hũria biacara othe gũkũ kuma Uhuru Park nĩ atĩ andũ othe marehage ciana gũkũ, na gũtirĩ na gĩthimi kĩa nũ kana nũ ũroka, amu marĩhi nĩ mabacĩrĩre mũno. Na kuma gũkũ gwa Kameme TV tukamwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ wĩihũirwo nĩ irathimo. Tagwo Wanjiru wa Foro.